muingi muno wirukungu-ini ruingi muno wiruo-ini ruingi muno Ngai ni aregocithia na ni uira wake arethondekera itikiraga kumiriria itikiraga kumiriria ona wi ruo-ini ona wi thina-ini ona wi kundu kuingi giconoko-ini andu angi maraconorithio thaa ici ni undu wa ugoci wa Ngai ta imagine Mary Maria uria waciarire Jesu uria acambitio onake atakendaga gukua mwana ucio amwiraga ni itakiwe muthuri akamwira ca ni ukugia ni ugukua ihu riri nake Joseph ngumwira atia witikie na witikirete kuri hinda ria guconorithio ria kwariririo uru ria kuigua ruo ria kwaga anja ni undu wa ugoci wa Ngai hindi ciothe uragerera ruo-ini ri itikiraga gukua mutharaba ucio tondu riria Ngai akagocithio nawe ni ukambarara thiini wa ritwa riake. Good morning, njitagwo Ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ningwendete muno makiria na nguririkanagie ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Ngakuririkania ati umuthi mwiritu uria mwendete muno makiria ni acokete ni njui ndiroretio ni andu nginya kuria Gilbis wa Seattle ni maranjuragia kai Grace Destiny athire ku kai Grace Destiny athire ku riu twi guku nake na tukiri na o kairitu kangi nigetha tuthie na mbere na kwaririria muthi tugukorwo tukiaririria maundu matiganite tukwaririrĩa horo wa ciana ni urakiona ni kurakikirirwo period ya mieri 6 kana 5 yukite ciana tugukorwo onacio igigacoka cukuru ugakiona ati ciina mahu ni icikiritwo mahu na ni ciana nini muno tugwikatia tondu wa kugiririria kahinda kau gakiriho aria menacio na mahuri megwikwo atia na muno tugucoka twiki atia baadaye na tugukorwo tukiaririria nginya maundu megie family na ndugamano iria family-ini njuragano na ndigano iria cithiete na mbere tugukorwo tukiaririria atiriri andu meguikara atia no mbere ndaya nyambe nguririkanie uhoro wa gukorwo ati ni ukwihotanira thimu yaku na ni ugukorwo gika o kaundu kanini muno no guthie thiini wa M-Pesa till number wandike number 514123 ucoke ukorwo gituma o ciringi 50 tu nigetha ugie tikiti waku ngirikireria safarire eno ni gukorwo ngikunengereria thimu yaku muthenya wa umuthi na muthenya wa Friday ukorwo ukihotanira kifi nigetha ukorwo ukiinukia na wambiririe kabiashara gaku no breda reke twabe tugeithanie na ageni aitu na nigetha ukorwo ukinyitanira na ketwina muiritu mutarani witagwo Rose kuhana atia rucini gutina undu wangeci ngio ni kudete Kameme TV ndenda ugeithanie kamera ino na imbere yaku na nigetha ukorwo ukituririkania ritwa riaku nikiwikaga na nigetha twambiririe. Njitagwo Shujaa Rose kuma kuria kaunti ya Kirinyaga ndi mutarani na ngikoragwo ngitarana kuria Kirinyaga twina program twitaga Extra Mile Counseling Program niguo karibu sana. Asante. Ndutikoba gukorwo tukigeithania na Grace Destiny mbere direct twambiririe rugano. Grace ni ukugeithania ndagika imwe hau kamera yo imbere yaku aciyogirie ko yango ngietereire ngeithania geithania murari wa Kameme TV ni mukenu muno ni gukorwo hamwe nawe oro ringi ndiretikia kia giatuma wingi unjirore ni tondu ni uhonoketio ni mwathani kumana na COVID-19 ni umenyereirwo. Good to see you na nindakena muno ni gukorwo wi hau ndukanyegenyere mutambo na kwa wina murata waku muhurire umwire Grace Destiny eguku riu no yerorere akoni egucungite karibu sana. Nderwo ni unorete muno ndi ni ki urari kuri urari mudo ngiona gya kuria ni kaba arite eni you both look good. Thank you. Thank you muno. Reke twambiririe twambike na rugano rwa umuthi ruria Priscilla Ndotu wa ukuru wa miaka 24 kuma gicagi-ini kia Ng'ombe Thika kaunti-ini ya Kiambu atikitwo kihonia nguraro njuru thutha guthecangwo ciiga ciake cia thiri na kahiu ni muthuri wake. Riu Priscilla ni aracaria kihoto giake akiendekithia ati mwikuirwo akorwo akinyitwo na guthitangwo na ngero ya gukorwo akigeria kumuraga. Nduta Wanyuthi ena uhoro ucio niguo gutwambikira tabarira ya umuthi. Kihiko gia Priscilla Ndotu ni mutumia wa miaka 24 kiharaganire mieri 3 mithiru riria matiganire na muthuriwe Maruke Mwangangi wa miaka 45 aria ni akuma gicagi gia kia Ng'ombe Thika kaunti-ini ya Kiambu.
Ona gukiri uguo Priska atigitwo akihonia nguraro njuru cia guthecangwo na kahiu ciega ciake cia thiri ni muthuri o ucio ngero ĩrĩa ĩracenjirie muturire wake kaimana. Ena ruo ruingi Priska ni atarĩirio ũrĩa muthuri wake amucereire gwake kumurehera indo cia kuhuthira indi akimukora agurite ingi na hau niho anyitirwo ni marakara na kumwĩkũĩra aheagwo mbeca ni athuri angĩ ũndũ ũrĩa watumire amugere ngero ĩyo. Kukuja kununua kupaia watoto chakula mzee akachapa, akaanza kusema nimetoka kulala na wanaume, akaanza kunichapa, akanikapa, akanichapa, akachukua kisu akandunga huko chini, akanitoa nguo moja moja akandunga huko chini. Oho augĩte ahonokire gĩkuũ ciarĩra andũ a wendi mwega nĩ metekire mbu na makĩmũtengeria thibitarĩ munene wa Thika atekwĩigua kũrĩa atangĩkĩirwo. Ndunga chini, mimi nilipika nduru, watu wanaingia kwa ploti wanafukuzwa na mabradha zake. Sasa nahisi vibaya juu ni leo tu sijafungwa Pampers, jana juzi nilishinda na Pampers. Leo sijafungwa Pampers lakini nimeenda kinganjo medical wamendunga sindano niacha kubreathe. Umwe wa aria maikaraga mwena ucio Faith Cionbua ni atarĩirio ũrĩa ahonokirie Priska gũkũ agĩkũmithia ngero ĩyo na njĩra nene. Ningetaka haki yake itendeke, sababu hii kitendo ya huyu mwanaume, hata kama huyu mama alikosea kosa gani, si ingekuwa solution, ingekuwa tu ni makofi angempika, hiyo haina shida. Lakini hii ya kumuingisha kisu anamkoroka, hiyo ndio imeniuma zaidi. Priska ni ahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kimucu akienda kihoto gĩake na gĩa ciana ciake igĩrĩ kĩoneke. Rendekithia rĩake arĩ muthuri ũcio athitangwo na ngero ya kugeria kumũraga. Mimi nataka haki yangu na ya watoto yangu. Ndio watoto wangu ni wadogo. Niende nikae kwetu na mama yangu na niachane na maisha yake, nikae peke yangu na watoto wangu. Mwihoko wa ikari ni ati ngero ici cia unyamu ni ikuhuka na andu kwaranĩria ndeti kuoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta Wanyuthe. Mwathani Ngai wa Isiraeli no atuiguĩrĩire thani ũrĩa ndaigua thithi Mwathani. Rĩu imagine mũndũ ekĩte ngero ta ĩyo na o mũthĩ nĩrĩo tũkwarĩria cararũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thimũ ũhũre hihi angĩkorwo nĩ ũgerete ũrĩ wagera moko-inĩ ma ngero uri wekora handu ta hau wi muthuri kana wi mutumia, tondu ni tuwi nginya kuri atumia athuri mahuragwo na kuri atumia mageretwo ngero. Wanagerwo ngero teyo kana wanekora hatika-ini teyo wekire atia? Na nikio twina atarani muthenya wa umuthi na nigetha tumenye atiriri muturire wa muiritu tocio wiha niwe ararera ciana ciake, ni uraigua ni arambirie gwikirwo Pampers, arorete ha nigetha hakinye hau ri tungika atia? Na nikio tukiri na Grace Destiny na Rose nigetha twariririe uhoro ucio. Grace Destiny tatwambiririe na nuona uhoro ucio. Wabere mwana ucio ni mwana munini muno, ni muiritu munini muno akioneka. Wakere na ningamba ngeuria atiriri mundu urageraga ngero eyo ri undu uyu wika tu niguo uratumire kana kaundu karakurite, kana kaundu arecirangite, kana kaundu arabangite, kana ni kurwara, kana ni kugucia ndawa itari njega ikamu, no wambire we uria ciuria nyingi muno tondu ngikakora ugika gikota kiu ri ona mutumia ucio rauga ati ni angira muhurire makofi ona matibatie. No atiriri he giko gikirukaga ukona mundu no moda ngika gikota kiu ni uhoro wa kiha muno tondu bahitia maria mbere ndamba kuigwa ndi kanda nyita wega ndaigwa ta muiritu ucio bado me hamwe na muthuri uyu tondu rauga arenda kihoto giake nigetha inuke. Ni ngwiciria arabati gukwa inukite abati gukwa umangite na agathie tondu riri ungikora uikaire ku wetereire ningi ukio kirutwo maniuru na ru thina ria weho ni riri andu aingi mationaga thutha wa haha ari uria ndathie na ciana ciakwa cikuria ati ukariganirwo atiriri wakua mekuria aki niguo kore gukua kuete ri matingiria ni kaba guthara muoyo waku na ihinda riri ria urito uyu wikuo wa muturire andu mangiaga tu kuiguanira tha ngero ta ici ni itikweherera tondu andu aingi marakora me hamwe magekora makuhaniriirie makiria uria manakuhaniria tigubanga mabangire ni gukorwo makorirwo ni kiundu giki marehe hamwe. Andu aingi moranirwo tene, andu aingi matikwa mahikanitie wa ngeci makwa magikarania hindi ria gwatuka muno tondu ithuri ingi mainukaga gwatuka muno tondu ni makorire no nginya mainuke mbere mainukaga thaa imwe riu ni thaa ithatu wakinya mugakirana na mutumia mukarigwa atiriri turanjia ha na tutire twaria mutumia aramba akarigwo wainukia ki tona keno kohe mundu ahuragira thimu ithaa riri na ni woka ndehuraga thimu koguo pressure gathie ihurite nie ngwenda kuga undu umwe ti kwethera wira muno ta counselors no ni atiriri Madam Rose wa Ngeci reke tuheo mawira tondu andu makuguruka niguo Shujaa Rose no nyende gudinie Grace nigetha tuone woni waku riria ukiona rugano ruu ugwiciragia atia? Mundu wothe nomo ona rugano ruu
uraigua guita maithori, uraigua undu ucio ni tuona face ya muiritu ucio uria etibangitio, twacoka twaigua kuria arathecangirwo na tubiu. Uguo mundu wothe ni ararigwo atiriri ni atia kurathie. Ni wega tuge ironda icio turona face yake iria nene makiria ni iria cingoro. Ni tondu nwaigua uria muiritu ucio araria na andu aria mamuthiururukiirie. Ndukariganirwo na kira gikoragwo kinene ni victimization na gutuika stigmatized ni community around you. I am sure ni kuri andu maramurora makamublame na makoria atiriri arekaga atia. You know, kwi mundu ungi urauga muthuri wake ri depending na charges iria community imuhete kana area muthuri wake araugite. So nikio turauga community no kinya yabe e understandane. Number 2, muiritu cia rauga no ende kuinuka, no ni wega ninge twiyuria atiriri ni kuhia rainuka. Exactly. No korwo na kuria umite ri ni kundu kwina mathina mangi maingĩ gukira mau ari guku. Ni tuona ni kairitu kanina ni kauga kena ciana ri, ni tukwenda twambe twiyuria atiriri kabikite ri. Ni gitumi kiriku kiatumite kabike kena miaka minini. You know, there are so many questions kana kwina ciuria nyingi muno tureyuria ithu ta counselors na Idrake na Grace Destiny ari haba ni tondu ni turorania atiriri mwana ucio tondu kwina angi aingi. Ino ni story yo iria munyitite ta media niguo reke ngwire na guku icagi-ini cases icio nicio ni order of the day. Yani turokira o kiroko ukaiguaga case either ni mundu muriganitie kana ni mundu muthia kanitha nake kana ni mundu nangi ni matararia Wangeci ni wega turirikane atumia ni mamenyerete gutura mari social me ikundi macemanagia mari kanitha mathiaga ngwataniro maundu mau mothe ni mathirire na nikio turauga kabinda gaka ka COVID-19 ni tugukorwo na mathina tutari twaigua ni tugukorwo tondu mundu ucio mundurume ucio ri reke twikire akiri-ini ciake nigetha eke giko kiuri nigetha wire mutumia wa kuruta nguo you know nuona ni kabio oete gagutinangia nyeni nyumba agakorwo nduri no ndungiuga ati aragutheca party ciaku cia thiri. You know, already mundu wothe ni araigua ngunyirire na ruo ukaigua tari uratheca theco. So ni ibinda turauga community no kinya twike atia tukire no kinya twambiririe kwaria na nikio nake agikakinya gutemanga nari nona ndungimenya ruo ruria ararutĩtie nona so turauga riu ni tutige gutinda tukibitha kiongo muthanga-ini tukire ta community na nikio tugaga ta Kirinyaga twika counseling for free. Ni tondu ni turonirio na twatinda tukire bia andu matioi na ithuĩ Kirinyaga counselors tuthiaga baria mundu ari twaburirwo thimu mucii fulani tuthiaga kou na ni tukorwo na number toll free tubetwo ni kanitha wa Catholic CDM Catholic Diocese of Murang'a tubetwo thimu toll free number tubana ta counselors ati thimu yo rabatara o gukorwo ina mwaki na ubure thimu na to receive any counselor tari ugo de guko studio no jage kunyita no kuri counselors yange megwika ati megwitika Grace no nyende tumenyete utwire atiriri hagigakinya hau ni ha guthecwo ri hau arathecwo na kahiu ri karugano kau kambitie hana hihi mundu angihota gukorwa kinote danger ati tondu atumia ni maikaraga uguo wauga ukauga riu nguma guku ngari yake ciana ciakwa ikaria ki ugeterera gikuo hagigakinya hau gakorwo kambitie ha goko kwambitie atiriri tondu uhoro wa mani atiriri ungithikiriria wega thaici maturo macio turona ma mutumia ucio gutire mundu ngirugama aheana excuse ati ni abatie gutheca nguo no ni rakira hau ukeuria atiriri boy child uyu nake nigetha kinye kuoya kahiu thecange mutumia wake ri nyina wa ciana ciake ri kiga gia thiri kiria arikio kimanyitithanitie nake ri uhoro ucio umire ha wa mbere nigetha muthuri uyu akinye ni arehire irio na mutumia ni agurire hambire haga communication tondu riri thigo cia mutumia no athia kagure irio kimenya muthuri ni ekurehaga ni kurania no komo aume ambite akauma ena frustration akero gutire mutu gutire sukari akauga ekayo ya mukwenda nake mutumia yake hangia athia kahora tukuona hau agoka na mbeca akagura mutu tondu no nginyo hangire ciana ciaku hakaga miaranirio koguo ri uhoro wambagia na riri muiguithanirie wana haria mbere ni munyitanire uhoro-ini wigie mbeca makiria muno tondu haha ni haroneka ni mbeca thina ni mbeca muthuri ndangitikia mutumia no agie mbeca na njira njega
oe niwe wiko ngikona mbeca nikio gigutuma oe gikota kiu kana ninyendaga guthie mena yothe all round wa ngeci kana gukorwo hihi ri mutumia uyu ari na gathimi ka wikuirwo no je no horo mahigane andu aingi muno na mende kunjuria tena ko ni mwikuirwo kana nikika ndenda kuga atiriri gutire mundu rume ongirorera mutumia wake agika maundu ta macio ndirauga niguo ekite kuri athuri very insecure makoretwo ku muturire-ini uyu kwa jamali kama macio mundu rume utangihota kuona mutumia wake akigeithio ni mundu rume ungi kana ikarite hando na ko ni biashara mareka acio nao ni level ingi gubatara arimu na atarani akomateithia mathathauke hakiri no gikota giki nigetha gikinyirire mundu rume ucio ri we mwenyewe ri ngoro yake hana atia aratubite nginya ha no kwararoraga ciana ciake akarigwa atiriri ngumahe kinie ruo roro ni rukubatara rwenjerwo makiria to kuoya kahiu na gutheca mundu to mutumia kuhurwo reke turore atiriri thina uyu wambiria toguo wangeci uroria communication niyo ikoragwo ikihumo kia mathina maya mothe nigetha tugure irio turi ithuĩ riri niki tutekwaritie tumenye ni tugurire koguo andu ni makubatara magie na horo wa kwaraniria na kwaraniria to kwaraniria tu mutumia ndaguthaitha angikorwo muthuri ni uramenya wega biũ ndarahota kurehe kiria giothe ararehaga mbere ya thina uyu ukite giai na ihinda ria ku understand akwa murarugaga mutu umwe maita meri anjie ikuruga maita matatu kunderiai o uria guthiete kuhana o gitekagia Ngai tige kuhitaniria mbeca niguo no nyende kumenya uhoro wa insecurity ni kindu kiria mukiambiriria na ndugu mukoragwo muriega muno ona mutiko mukoragwo mugicukana uyu ni anjariirie kana ona wamuona akiaria na arata akia arume kana atumia ndukoragwo na thina tondu ukoragwo we very sure niwe acagurite na niwe endete insecurity yambagiriria Shujaa Rose thank you muno Wangeci kuri undu ngwenda kuga community that we nayo no kinya to understand kwina a lot of drug abuse alcoholism na ni wega turirikane ati kurigana kesi ndaigwa kuri undu drugs wacibuthira ciukaga especially to a man the boy child ciukaga igathukia kira kimutuaga mundurume na niyo hormone ira twitaga testosterone testosterone yathuka ni kuga nduri na any other kira giku attractaga kwi mutumia ni giathira akorwo ni conjugal rights ndungibota kube mutumia waku so insecurity yambirigiriria bau ukona ona mwathi gitanda-ini gutiri undu ureka atia tondu testosterone yaku ya mundurume ni thukie na nikio turauga ati kuri andu matakinya mucii tene tondu ni aretigira kuinuka ndu wa majukumu aria mamwetereire exactly and riu umenye andu ni maraikarania kwina mathina mundurume ucio ararora mutumia akagia na insecurity akona no korwo kuri na mundu hihi turiganitie uthiaga agatuika ni egukoma na mutumia wao na nikio ararora ati kiria arenda kuthukia ni kiu areciria na nikio Wangeci turauga atiriri there is a lot of insecurity insecurity yori yaumaku tondu mwanake uyu ni abuthirire indo cimuthukitie kiria giatumite kwambiriria toguo waturia muiretu na mwanake manyitane na mendane na magie ciana nake athirio na mbere kubuthira dawa icio especially fangi no rona ingibite o eguthie ithukitie testosterone ya mundurume ithiete kuite mundurume ucio akaga thauti iria mundurume akorwo nayo tondu testosterone ni wembe ya mundu ki thauti waga thauti ni kuga gwaku ri uriroragira maundu no nduri na igwe yo yaku ni already heart niguo so ni ati ogwika tukiaririria horo wa testosterone no tukorwo tukiaririria horo wa providence tondu andu mararehirwo hamwe ni covid mutumia uyu turite ahete ciana irio for example tondu muthuri wake ndakoragwo ho no njira ya mutumia uyu kuhe ciana ciake irio no nginya macemanie na arume tondu ringi biacara iria marutaga ni arume mundurume ucio ndari akorwo maitho-ini ma mutumia ucio tondu okaga utuku muriu kana atari muriu ndoi mutumia wake arutaga mbeca kuna ndendaga kumenya ni maracokanirio hamwe ni situation na no nginya one maitho-ini make kiria mutumia wake kaga tondu ciana no nginya ikurie understanding igucoka atia Grace Destiny understanding iguka atiriri
otore njugire mĩario nĩ ya bata mũno no ria andũ mararanĩria ukore mutumia wako mũrie kĩũria kĩhana ta gĩkĩrĩ ta kĩna conclusion rĩ nake akorwo nĩ kuria kuriku mũno atĩ ekorete agĩka maũndũ mangĩ nĩ ũrĩa ũmũrekereirie na ũrĩa utakoretwo na bata nake icokia rĩrĩa gũgũcokeria rĩgũka ta ũguo gũkĩte mũgũcokagĩrio harĩa gũkĩire korwo no metĩkĩre kũmenya atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ no nginya tũikaranie no nginya twethe thayũ mutumia ethe thayũ na muthuri ethe thayũ nĩ mũkwaranĩria na wewe muthuri rĩ tiga kũhana twarenda kũhiũhia maũndũ kwĩihũrĩria maũndũ marĩa ũtonete wega gwĩkũanĩra nĩkuo kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ ũrona mutumia wakwa ahũrĩrwo thimũ rĩngĩ nĩ customer kũmũhũragĩra thaa ithano cia ũtukũ kũringana na mutumia ũcio thaa ithano cia ũtukũ akoragwo e wika we nawe nĩ woka tene tondũ inukaga inyanya nĩ wakora nĩ aragia na customer fulani thaa ithano cia ũtukũ no anjia kũmũria atĩrĩ thaa ithano cia ũtukũ no ũcio arakũhũrĩra thimũ nake aramba akarigwo atĩrĩrĩ thaa ithano cia ũtukũ nĩ gũcerere we nawe nĩ ũkire na wĩkaga inyanya koragwo gwetereire koguo ndĩ na mathaa mangĩ matatũ bati gũkongeria na customer mwanjie gũcokanĩria ũguo no harĩria mũndũ kũigua ũru na arakare makĩria neke ngero kana eke o gĩko kĩrĩa gĩothe angĩigua wega gwĩka koguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maheane chance mwe mũthuri rĩ menya ũndũ ũmwe mutumia ũcio ndarĩ gwaku nĩ kũmuoha na mĩkanda eku tondũ nĩ kwendete gũikara na angĩkorwo kwanja nĩ mũndũ wĩthũkũmagĩra angiuma kũu no athiĩ na arĩe na nyue koguo aikarĩte nawe nĩ gũkwenda gĩa na ũndũ ũcio wa kwĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ aikarĩte na niĩ rĩ na nĩ anyendete rĩ ngũmũthigitha nĩkĩ kana ngũthũkia thayũ nĩkĩ nawe mutumia cũthĩrĩria wone ũndũ ũmwe muthuri ũyũ nĩ akoragwo akwehereire na ndũngĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga akorwo atekũinũka tene no akorwo nayo kĩrĩa gathogo nĩ ũmũthogaga nginya inũka na rĩu nĩ aragĩũkire ti akũhana ta wareherwo nĩ covid nyũmba rĩu ũmũharaganie makĩria ona ũngĩhingĩra nyau wa ngeci ũhingĩre nyau nyũmba ĩgũkũhara ĩkĩgeria kuma ũguo mutumia wĩmenyerere ũrarĩria muthuri waku ũcio ũrarehirwo nyũmba nĩ covid utarainũkaga tene tondũ ti kwendenda gũka mũhe thayũ nĩgetha narĩo nĩ atĩrĩrĩ after all ti ũru mũno kũinũka ona ĩno nyamũ ya thirarĩ no ndĩkĩinũkaga gũkĩra kũharanaga o mũthenya tondũ haro nĩcio nyingĩ mũno niĩ mathĩna marĩa ngoretwo namo thimũ iria hũragĩrwo nginya ũtukũ ũyũ nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka thiĩ gũkũ ndigũikara rĩngĩ ũyũ nĩ akuma thiĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ũthũ ũyũ umĩte rĩrĩa kwĩna thũ neneretwo covid tũbatiĩ kũnyitana tũrũe hamwe nayo twanjia kũrũa ithuothe nĩkĩ ũndũ ũrĩa ũgũkĩra hau nĩ kũria atĩrĩrĩ ciana tondũ ciĩ mĩciĩ thaa ici nĩ mbica ĩrĩkũ irona kuma kũrĩ aciari inyuĩ mũrĩa aciari akoo nĩ gũthogothana mũrathogothana ciana icio nĩ thayũ ĩrĩkũ ciĩnaguo ikwaga kuma nĩkĩ ithiĩ na hau nyunju rĩ cigacarie thayũ ikĩhiragwo mahu nĩguo thĩna ũyũ ũrambĩrĩria kĩhumo na ithuĩ aciari no nginya tũrore maũndũ macio haya tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ haro cia kĩmũciĩ na njũragano na nĩ ũrakĩigua mũirĩtu ũcio wĩtagwo Priscilla ũrĩa agĩthecangirwo na kahiũ na ndĩrenda tũkorwo tũkĩũria kĩũria thĩinĩ wa nenda citũ cia ũtambũrũkia Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Kĩũria kĩa ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrario nĩ rĩrĩ, nĩkĩ ũreciria kĩracũngĩrĩria haro ici cia kĩmũciĩ? Nĩkĩ ũreciria kĩracũngĩrĩria haro ici cia kĩmũciĩ? Twandĩkĩra na nĩ ngũkorwo ngĩthoma na nĩ ngũkorwo ngĩthoma kũhĩtũkĩra nenda icio ciĩ hau na nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ tondũ thaa ici twĩna counselors na haha matirakũrĩhia kĩndũ marakwarĩria maragũ-cancel tũhũ mũtheri o ũguo hatarĩ marĩhi ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũragerera thĩinĩ wa violence we wĩ mũciĩ na angĩkorwo ndũragerera thĩinĩ wa violence kana ndũrĩ wagerera ndũkahũre thimũ tafadhali ndũkahũre thimũ reke mũndũ wothe wĩna thĩna ahũre thimũ thaa ici nĩgetha orie aragerera kĩ nĩgetha atarwo nĩ atarani egwĩka atĩa ũgwĩka atĩa hũra thimũ namba ĩyo ĩmagũrũ-inĩ TV yaku ũtwĩre ũragerera kĩ thaa ici kana wagereire kĩ na wekire atĩa ũragerera kĩ kana wagereire kĩ na wekire atĩa wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia tafadhali mũndũ ũrenda kũgeithania ndakambe kũgeithania thaa ici nĩgetha tũhonie mĩciĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkiura thakame kana ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩhagũka ngakũririkania no ũtwandĩkĩre Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook page yakwa njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki, Instagram Wangeshi the brand na thĩinĩ wa YouTube Wangeshi wa Kariuki. Nĩ kũrĩkĩrĩrio kũrĩkari ũkwendaga kuongerera kĩrĩa Rose arauga? Thengiũ Wangeshi. Ndeciria kũringana na kesi icio twaigua na iria ingĩ tũiguĩte na kuma matũra-inĩ kĩrĩa ũmũthĩ tũrabatara mũno especially kabinda gaka ka COVID-19 nĩ life skills. Nĩ tondũ kũbunjĩrio nĩ tũbunjĩirio mũno no nĩ tũrabatara life skills nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrabatara nĩgetha ũikare mũtũrĩre waku wĩ complete. Ta rĩu rĩ wĩna self confidence na nĩyo twĩtaga self esteem. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na self esteem kana confidence ũrĩa aragĩrio kaũndũ nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku ũkona ta akũbũthĩtie. Exactly. No rĩrĩa wĩna self confidence kana rĩrĩa wĩna self esteem
nĩ ũriugaga okay anga nĩ nite kurorete we nĩ mũrĩgĩaga nayo Grace Destiny arauga ũboro wa kũiguithania na kũ-agree mũgĩ-communicate atĩ no ũbe partner waku kana spouse waku kabinda akaria ũthikĩrĩirie ũtekũrũga ũthikĩrĩirie wega arĩkia ũkamũria supposed kana ĩkorwo twĩkire icio nĩcio tũreta life skills na ningĩ no wega tũka understandanaga personality ya mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga personality disorders na personality disorders nĩ hĩndĩ rĩu ithiĩte ika accentuatwo yani ikanene biũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na anger nĩ tũthomithĩtie andũ ũboro wa anger management tondũ tikuga tũrĩikaranagia kĩmũciĩ tũtekũrakarania kwĩ mũndũ tigire nyama tirugwo akorwo na itinarugwo kana irio ciathira kana irio ciathira mutumia acamire ciumbe ciothe kana macamothe na ciana marĩtera irio ciathira mũndũ ciarĩũragia nyama ithire ku na no nyama nĩ ihũaga wa ngeci nĩ andũ arĩa matarĩ mathiriko nyama nĩ ihũaga so rĩu anger management rĩ nĩngĩ tũrauga the life skills wona wakora gũtirĩ nyama na nĩma nĩ ũkũgũrĩte nyama na citirĩ kuo rĩngĩ ona nĩ ciana irĩire ũkũnyita ũndũ ũcio atĩa so nĩguo tũrauga mũndũ ũcio kũ-manage atĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtumia tondũ mũthuri nĩ okarĩ mũrĩuri na ndanoka na kĩndũ rĩ na by the way nĩ kurĩte ona nĩ okeigĩrĩra ũrĩrĩ nĩguo na ndoro na nĩ ũhũrire macuka rĩngĩ nĩ mahũaiti he kĩndũ acamania kĩ amba augĩrĩria tondũ ndeikara nja augĩrĩria akuwe na nda reke tuoye thimũ ndĩrerwo kwĩna thimũ reke tuoye thimũ ya Mariam na nĩgetha twĩre agereire kĩ kana aragerera kĩ nĩgetha mũmũtare Mariam good morning morning to you kũhana atĩa kairĩtu gaitũ gũtirĩ na ũru ya ndĩramũnyita wega ndĩ mwena wa Thika wĩ mwena wa Thika ya na ndĩrenda kuga hena hingo ndagereire maũndũ ta macio mũrarĩrĩria ya ndĩci mũirĩtu mũnini actually ndĩ na mĩaka 30 nyumĩte mwena wa Mwea handũ hetagwo Mũtithi no ngahika Thika nĩkĩ wekire niĩ ndahikĩtio nĩ mũthuri actually ndahikĩtio kanini ndĩhetũka mĩaka 16 after class 8 but gũgĩkorwo na haro ngĩgĩa kana ka mbere haro igĩthiĩ na mbere nĩ ndetigagĩra kũinũka kiuga gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ so niĩ nĩ ndageire maũndũ maingĩ nginya kũrumĩrwo ciana actually tondũ ngiuma nĩ ndakinyire handũ ngiuma kĩhiko-inĩ nĩ kũhũrwo nginya handũ ndoyagĩrwo kahiũ mũthuri wakwa kanuma akera mwana wakwa nĩ mũmaraya oh lord agetaga mwana wakwa mũmaraya maũndũ matagĩrĩire rĩu hagĩkinya handũ nginya rĩu agĩtheca na kahiũ guoko no mũthĩ ũndũragia nguraro guoko gwakwa kuorĩo no nĩ ndakinyire handũ ngĩtua mĩkwa na ngiuga rĩigana nĩ rĩigana no ngĩũka gũtua mĩkwa ngiuga rĩigana nĩ rĩigana ndathiĩte wĩra Eldoret o mĩethere akĩngiria ciana tondũ arĩ mũthuri irresponsible biũ hagĩkinya handũ rĩu akĩrehe mũtumia nyũmba na mwana wakwa by then kwa 2016 mwana wakwa arĩ 11 years oh lord so niĩ ndiamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere no arehire mũtumia nyũmba akĩmera ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mami wanyu no ndatua kũinũka tondũ ndathiĩte mĩethere ya kĩwĩra nĩguo ndeithie ciana ciakwa ndatua kũinũka ngakora mwana wakwa hena kaũndũ arethikĩra kaũndũ gatarĩ kega rĩu nĩguo ndaheneirie mwana wakwa ngĩta my friend tũkĩaranĩria na mwana wakwa akĩnjĩra baba wao akoretwo akĩrehe mũtumia nyũmba oh god na mekaga mĩtugo ĩyo mĩũru ya andũ agima mwana akĩiguaga rĩu nĩ waigua rĩu niĩ mwana wakwa agĩkorwo depressed handũ nginya rĩu auma hau ndendaga kũtũma nake kũu rĩrĩa anjĩrire ndeto icio aregire kũinũka nake na mamu mimi sitaki kwenda kwa baba tutoke huku maũndũ macio hagĩkinya handũ rĩu niĩ rĩrĩa ndehereire kũu mwana wakwa akĩgĩa ũndũ ũcio wa ndendaga nginya handũ arathaka na mwana wa kahĩĩ kana niĩ kũnyona na mũrata ta wa mũndũrũme ũguo hagĩkinya handũ ngĩmwethera counselor
na akiagira so my kwenda kutara aria maragerera mbara icio tondu ndageire mbara for 16 good years hado nginya baba akuire muthuri ucio nimanagira baba akinjira ati baba uri ranjuragirie ni akuire nginde muthikurie okia njuririe ekiiba Jesus no ndakinyire hado ngitwaitua na sahia masigo mother of 2 and I'm happy. Wow. So nekwira ndenda kwira ara mageragira bara cia kimuci matige gukorwo atima no nginya maikare hau kana muthuri ucio ni weki kana kuga ati muthuri ucio ni guikara haha niguo ndie niguo nyue gwika ati actually ndauma kuu ndathire to ndatigire wira ucio ndarutaga na Mjengo Limited ikothika ni ndatigire wira kuu ni ndu acio na ciakwa na ngikorwo ngigieka. And I started from nothing. Ndathire na wira wa kirafu. Oh Lord. Yathire wira wa kirafu ngiruta na Ngai akinyonekanira for now ndutaga wira na Bidco etheka ukone mumiwe nihota kuhe ciana ciakwa irio na nihota gucithomithia. Thank you, Miriam. My sponsor I joined from 1 last year. Wow. No no wende gucoka. Ngienda gucoka actually ona tha istigona ni ona mwana kwa ucio we first born ajira igicoka kwa ndadi wao yagathi guikana showe. Oh, thank you, Mario. My happiness and happiness of my kid yokaga mbere. Thank you so much. Wow. Yeah. Nice. Haya tukoro Michael ko hana tia moya tikoru moya ni kwega ni ukora horia TV yaku tutingeigua no kiaragia nayo ina volume tafadhali. Ne horu fio. Ne horu. We nawe wanagerera maundu mariko Michael? Ni wange sito maundu maria ngereire. Ni ugakorwo na mutumia. Na mahinda maria mwathie kwambaniriria niguo mugakorwo mutiakite. Nake mutumia uyu mwenake akariganirwo ati ni kuri Ngai arathimaga mundu niguo imeni na nago muturire akariganirwo ati ukoragwo muraihu niguo na gutire mundu wi matuko ma muturi uraihu wa matuko make niguo ugakora mundu uria akuhe pressure akuhe depression ugakora mahinda maria uragerera ni maritu biu ni maritu muno ni undu wa kwaga indo kana ni undu wa kwaga ki? Okay, ringi ni uthire gucaria wange si na ndunona ringi mbia ingi kiigana mabataro manyu mothe ugakora ona korwo ni murire na mwanyu muri ona thina agakuhe stress riu ugakoraga ni arakwe stress nginya agakuragia we uro mundurume. Oh my God. No anyita ni ndanyita na maita maingi wange siko andu aria wonaga makiuragana ni tutigage tu okurora mundu ucio okirire oragana. Yes. Otogo Destiny arauga tukamba kurania thina uyu umite ku no kwi andu angi mataroraga wagi uria yani ukoragwo ho ugakora mundu uyu ndararora kani uragiginyana ka nduragiginyana tondu kuri hindi wi toro niguo koguo ni no njire andu aria mageragira maundu maritu yes ungiona mundu uria wi nake ndari na future uria wi nayo yes andu a haro tumwitikirie mweherere tondu ukumuraga uthie njera. True. Na mahinda maria wi njera no ukerira niguo ni ngenda kwira andu ni atiriri thino ni kuri mahinya maingi muno makoragwo kuo na hinya muno ni ukoragwo wa mahoya. Amen. Ucio ungi ukoragwo wa atumia niguo tondu atumia ndui hindi ungihota kuranwo nao niguo koguo tukorania atiriri mutumia uyu wi nake ena future wiciragia koguo we Michael urera atumia mahe athuri gitio mena cio kana matari nacio? Matari nacio na mwathuri maririkane na mwatumia ni andu na aidha mutumia ena uhoti kana ndari na uhoti. Thank you. Muthuri no yabataire kwambiriria gitio. Haya tumana Michael reke tuoe thimu igi na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Thank you ni undu wa gwitikira kwaraniria na gutarana na maundu maria uragerera. Hello
Hello. Hi. Good morning. Good morning. Na naongea na Ruth. Kohana atia? Trinauru. We wanagerera mariku mwana witu Ngai? Maingĩ. Niĩ ndanathiĩ nginya wodi ũgakoma mĩeri ĩrĩ wĩna ũtarĩ wona mũndũ ũroka gũkũrora. Wawa. Mũndũrũme arakũrehera mũhiki nyũmba wĩ hau nja, mũndũ ũyũ mũteithĩke ũkamwoera rũni. I'm a civil servant. Tũkĩonana ndarĩ wĩra nĩ kwandĩkĩtwo. Ngĩmũigĩra wĩra andĩkwo magĩa mbia. Rĩrĩa agĩire mbia akĩendia matharaũ maraya. Ahũraga ũndũ mũhĩra yekĩra cio hũrĩtwo nĩ mũndũ. Marũĩte na mũndũrũme ũngĩ makĩrũĩra mũhiki. Oh Lord. Ũgakirĩrio ũkarwara pressure ũkarwara sukari ciothe. I'm 29 years ndĩranyua ndawa cia sukari cia pressure nĩ ũndũ wa mũndũrũme. Yes. Kandi ũguo ndakĩrĩ ndandĩtwo mamenye rĩrĩa mamenyire ndamĩtĩire aciari twarĩ tikare ndĩtwarie o kĩrĩa kĩingata aciari. Gĩkĩ kĩrangĩcokia ndaikara ndakirĩrĩria ndĩna ihu rĩrĩa aracitĩmbwo nĩ gũndonire rĩu wega ũrĩa kwahana. Karehera mũhiki nyũmba sister yakwa ekuo agatabara sister yakwa mwana wakwa nĩarona marĩa marathiĩ na mbere. Wamũria ũndũ ũgagũtiga rĩmwe nderirwo ndĩgũtinangie ngũcuria harĩa bara ta nyene na ngĩũmĩrĩria. Finally ngiuma ndamwĩra nĩ ngũthiĩ ngũtigĩra ndĩrathiĩ na ciana akatĩra thiĩ kũrĩa wĩra ncoke haha ngaima ngathiĩ ngecokia ndaingĩra rĩmwe rĩega atũraga tũmanaga agire ndigacoka na ngira mwathani kana reke ndote njokete rĩcio tũrahangaikana kũbara mbia rĩani ciathirire niĩ no marũni ndĩhaga ngirera ciana ciakwa igĩrĩ ndũ ndagagũteithia no gũgũbuata wĩra-inĩ ndũngĩikara wĩra-inĩ na thayũ nĩakumire thutha nĩũretigira insecure nĩũgũkua ũtige ciana na thĩna. Njĩra Ngai rĩmwe nĩ tũgatoria. Amen. Niĩ andũ nĩmageragĩra tigari wona nĩ ũrathiritana nĩ ũreka eherera niĩ korwo ndaiguire tene ngĩigua arata anyu methie hau ndĩngĩkinya rĩu nĩkĩrarĩha rĩu nĩ makĩria ma mirioni ĩmwe nĩũrarĩra nĩũrarĩha nyũmba nĩũrathomithia surviving. No kaba muoyo Rose witũ kaba ũthiĩ ma ũrĩa gĩtĩri kana ho ciana ciaku tĩri ũngĩ ũrĩagwo na gakoma ũkaigania. Niĩ rĩrĩa ndaimire mathora ndathire ndĩ mũciĩ ndetagĩrwo mwana njũkĩrage thaa inya nĩ gũkoma ũreterwo mwana oke na ndũraigua rĩu nĩ wahana ta wagĩa thayũ tũrakomaga ũrakoma ũngĩenda kwarĩria mũthuri ũragereria mũtumia wake kĩũndũ ta kĩu ũngĩmwĩra atĩa Rose witũ? Mwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkĩoke ndũkaneke mũndũ ũrute kũmenya rũciũ gũgakia. Amen. Ũmenye Ngai arĩ gĩtũmi na nĩũrona na atumia nĩmageragĩra maũndũ maingĩ mũno. Wewe njũka gũtirĩ na hara ndĩragũthirite nĩ wĩikara wake mũtu na tondũ na handũ haroka haha gũkua tũgĩtĩkĩra gũtiga ciana ciaku ciathire nĩguo gĩkue na the moment wakũra harĩa kĩambĩrĩria nĩ hakorwo he haritũ no waima nĩguo na ndũkamenya kũrĩa thayũ ũkaima wĩrĩaga ciana ciaku ikarĩkanywo na gĩka kana rĩmwe mwana akanjũrithia atĩrĩrĩ mam kwani tukioka baba tukiwa tunakula nyama kila siku ana watu tunakula ndio kule nĩ ũrĩhire nyũmba nĩ ũrĩhire maĩ ena mathirĩ ũramũrĩa na kũucha mũndũ ũmwe nĩ mbogo mũthuri waku ũkũmwĩra atĩa thaa ici? Niĩ ndamwĩria atũratũma ndagĩthiĩ na mbere ahikanie akona mũtumia mwega kũngĩra na magaciara ciana thaka gũkĩra iria ndamũciarĩire na Ngai amũrathime na ikare wega. Ndũgũtũma ndĩre Rose we titia wega mtu wangu. Haya nĩ waigua ũhoro ũcio? Maita maingĩ rĩ ũndũ ũmwe ndĩrĩkĩtie kũmenya na atumia rĩ na nĩ ngwarĩria thuri na nĩ nyendete kwarĩria boy child tondũ nĩ harĩ gathĩna athuri makoragwo nako getagwo ga kũ-assume maũndũ. Athuri aingĩ meciumaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wanyerire nĩ ũguo mũkagĩa na kĩ-issue rĩngĩ kanini tu tondũ andũ manjagira tũndũ tũnini ũkamwĩra atĩrĩrĩ wacha hiyo maneno ici hapo. Athuri mendete mũno kũgwa kĩhoro ũcio nginya hau. Mũthuri thikĩrĩria na matũ merĩ we nĩ wokinyagia ũhoro hau mũtumia ndakinyagia hau tondũ mũtinarĩrĩria mũtumia ũyũ twarĩrĩrie tũnini ũhoro twaga kwaria ndinanina rũciũ wĩke ũngĩ mũtumia no akirĩrĩria ihinda inene mũno no rĩrĩa agakũra ũguo wata Rose
athia githiaga athuri ni maga gukiriria no akuingata ni undu wa rihia rimwe kana meri na ikara mweri umwe gucokere iyo niyo the difference ya psychology ya atumia na ya athuri mutumia no akire ihinda inene no riria agakura uguo muthuri ndukimenyerera kana kinye hindi iyo to ni ukamwetha na maithori niguo mutumia maita maingi ni erutagira muno kuhanda mucii wake na atumia ingi ni thikiriria atumia ingi muno amuhiriga ta waru civil servants angiona mena biashara ciao moire athuri ao maroni makama support makarugama muthuri akadecide riria gaido icio na atumia mutumia ucio waku ri umutuaga kihindi ureka maundu ta macio agikobio ni gukurugamitie ri ndugikowe mundurume mugwana biu to ni agabata maitho-ini maku ri ndumwethere kabeca kau umucokerie nari agitigwo na mbeca we ugikura akiurwo ni mena urwo ni mbeca seriously kotari tha na boy child agikoni mene wanyara na mundu ndungimena ng'ombe na uriage kamukwa kae kana ukimene muti na uriage matunda maguo agikoni ma fiu ni ungwana winaguo na ndukwenda mutumia ucio mwehere no tigane na mbeca ciake ni unfair kuguthira mwana wa kairitu ucoke umuciarithie umutigire ciana arerage akurehagire maroni kari maituguo niguma maundu mange reke njorie kiuria kigimainie na ciana na ni ndakenio ni Rose ni undu wa gukorwa kiariririo horo ucio psychology kana thayo wa mutumia niguo thayo wa ciana mutumia aga thayo ciana itikoragwo na thayo tondu ciana ndenda nginya kuigwa ikimwariria most of the times uri otaguhota kuura ciana thiaga kehingira bedroom kana kehingira ndarenda gukorwa kiaria nturonire mutumia akiuraga ciana inya umwe inya ni undu wa thina wa kihakiri na rori araugirio o uhoro wa mwendwa wake akauga niwe wa murogire na mau ni maundu ma thina wa hakiri umanite na wendo. How do you deal with such? Thegio Wageci ni ndaigua case ya incidentally the first two cases ya Mariam kana Miriam na Michael ni agwito Kirinyaga actually ni amwea na case ya Rose ciothe ungirora mundu wothe ni arario borwa especially atumia eri Miriam na Rose ni maragweta ciana muno mutumia akuagira ciana ciake na nigwenda kwira muthikiriria wendera kwagia na bara cia misi any disagreement mundu uri umiaga muno no tuone ironda cia physical ta iria tuonie cia Priscilla iguru mundu uri umiaga muno ni mwana na no mukararanagie ta riu ni twaigua case ya mbere ya Miriam uri akinya muthuri wake arebaga atumia na mageka maundu utange imagine mundu wa thi tondu kinyanya muitie kagomo mekaga ciana ciroreire ni Miriam ni atutariria wega muno uria mwana wake athiete through na nikyo njiraga andu by the way in counseling na ni Joy Grace ni kuona undu ucio tugeragira tutindaga na cases ta icio o muthenya niguo o muthenya kinya utuku kesiria rimwe twetagirwo ona andu mari borithi ni ni thia muno cero muno ni undu ni witirwo kindu kia mbere andu mamenyerere ciana na gwata uguo Miriam na Rose mauga ungikona relationship yaku we mutumia na muthuri ndire kundu ethiete the best ni uthare ciana Rose ndakaroreo mbeca iria oire ndakaigue hathara ni arore faida ya ciana ciake igukorwo nayo ni tondu riu ni akite atia ni everete kibiko-ini kiriku kiu ni tuiguira case ya Michael na akiaria ni ngwiyuragia mundurume nigetha oe thimu abure ria turariririo boro wa domestic violence arume matiaragia muno no muthuri ucio ni uraigua ena kieba kiingi na ni uraigua ena ruo ngoro akiario boro wa atumia ma understandage athuri yao na nikyo turauga atumia nao matigakorwo na expectations nene tiga kurora your neighbor tiga kurora muiritu ra mwathomaga nake uria athiete mbere ni aratwara ngari nigetha ndeto icio ciothe urebere muthuri waku umurumage na ki nacio tondu waigua ni oragio atiriri ni mutumia wake ndikio kana mario bamwe wewe mundurume wa thacigana hinda waria mundurume uguo mundurume actually atuika compelled go prove point exactly to nego wake wativia igo ya muthuri then ni waturikia the total essence iria tumite akorwo ari muthuri uguo ni kuga riu muthuri uria mwinake ti uria wabikiire already ni umuthecangite
ni umuthecangite igo yake uguo na akiumira kuri arume araumire na bitterness akona athuri aya kwanza maragikorwo makenete we ni uwi ringi arume ni mathire kunyua andu ni mararia we uracokia akiri ciaku kuri mucii waku no ra mutumia waku atakubete ki gitio wetereire guthie guthomerwo gwaku ona ungikorwo wendete family yaku atia no ona ndugukorwo ki look forward guthie kwao gwaku mucii nikio turauga kibiko ni uboro wa muthuri na mutumia mateane muno na seed ground go seed ground ni kuga atiriri okay ni day heart no ni ateigika ku accommodate my spouse kana mundu wakwa so ni uboro wa gucenjania ideas uboro wa ku understandana na arafu andu mamenye gutire bindi mundu ari atuika angel mundu okaga kibiko-ini na weaknesses ciake na strengths na riko no twambatirie strengths tunyibia weaknesses na kura tuona mathina ni to seek counseling na counseling ni jugaga mundu agetha counseling etha mundu uthomeire counseling no thomete mundu ramenya ethics ya counseling ni kuga atia mundu ramenya ni thiori iriku angibuthira ya tondu maundu mani manoneka very true na maka documentwo rora ti mundu guka gukuhunjiria yani ndirauga kubunjia ni kuru ikwirwo coka kibiko-ini mundu ndagirwo ngaine athoire ndigano yes kira ngai anyitwanete gutikage mundu ngitigithania nie kandi gutigithania tondu kwenda gutuika gikwe uteku understand atiriri tumite ku yes na turorete ku na muno ciana imenyererwo niguo yes turathi na mbere na kwaraniria na nijui ni guthoma ndumiriri nguhiria muthiite na mbere na kunyandikira cigie kihiko na hihi uria tuguikarania na thayu na uria ungithema gukorwo ukiingira thiini wa ngero iyo utigage gukiugaga atiriri muno atumia maikaraga kihiko-ini kina haro ni undu wa kurigwo rucio makaria ki ciana ciakwa ni ngona itita ici ciana ciakwa ni igaikara handu ta haha ringi turikomagira ki ni maundu mamwe matuma mundu aikare handu hena haro no ririkane haro twerirwo haro ndukana mieterere ti ucuru angikorwo ni mugacoka no ni mugacokanwo hindi iyo no amba weherere haro ndukae kuragwo mwana witu berenda ya kuririkania no ndirathie na mbere na gukwira ati umuthi no ndiheana thimu ngirikiririe tafarira na ni undu wa guthie thiini wa M-Pesa till number wandike number 514123 ucoke utume tigiti wa ciringi 50 peke yake watuma ciringi tigiti wa ciringi 50 ugukorwo wina chance ya gukorwo kihotanira thimu ya makiria ma 15 na muno mwisho wa wiki ukorwo kiumagaria kana ukiinuka na nduthi guku studio kuri mundu ukamigira muthenya wa Friday ino yukite twarikia gwifarita wetereire ki thie kwa M-Pesa till number wandike till number 514123 utume tigiti wa ciringi 50 tu na nigethe ugire thimu muthenya wa ina kuri mutumia urajindire thimu na nie kugira waya gukorwo rucio niwe ukagira thimu ni undu wa kugurira tigiti wa ciringi 50 tu till number 514123 utume tigiti ucio wa 50 bob ucoke wikare hau guhurire thimu uri urathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka reke ngoro ngirora Facebook na nigetha nyoni andu aria marathie na mbere na kwaranirie na ithuĩ ni mundu ugwitwo Eunice Githogoria kiuga mutarani wakwa nyendete ni ageithike ni ndimwendete muno Rodiani thank you Grace Destiny mundu ugwitwo wa mai muhunjia country boy akiuga ndina witikio na no mwega kuri amwe no umani ati ndinanyitoria kwendaga kuga watching from Kagosho geithiria mutarani ucio ni agenagia muno ni aria ciugo njega thank you mundu ngi agakiuga wa Gesh morning nie hari undu umwe njugaga muthuri angianjia mathara umweherere handu akugere ngero nie njugaga ona ndina miaka igana ni ndigwitu njugaga ona ndina miaka igana ni ndigwitu ni mundu gwitwo Martha Waithera mundu ngi gukiuga ati marriage is overrated nduto nginya mahikanie na mundu ngi urakiuga ati me haya mararia ni uyu ukugite uyu ni unyamufio okorwo mundu ndari na bata nawe ndakwire ume uthie na Jehova tutumire araika aihikori uma ni mundu gwitwo Alice wa Nyakahura kage mari kuma Sharagita Nyandarua County thina muingi uria wina family citu ni kwaga kwihokana na kwaga kumenya o mundu ruru yake kihiko-ini
reke ndure ndi wiki ta mbogo ya ndwiki marriage is overrated ni Joan Shikigo we ni arakari ndungi matuira leo tugucoka tuikarania atia mwisho ri hena generation ithatu tugubatara kurora he andu aria akura kuru gutukira andu aria mena ciana ihikanitie taru aciari aitu mena ciana cina ihiko na ni hari uria maikaraga he bicere ithuiri karitu tuoire ya kihiko na maita maingi 90% ya kiria tuonire kihiko-ini gia ciari tutikio turathi na mbere nakio ohoro wa single parenthood ndwari kuo tene muno ukoretwo guo o ugiukaga ukiongererekaga he undu Madam Rose akugite twina haha nja ona ko ti horo wa hatu kwaragia na haha nja auga atiriri maita maingi tutuagira mundu na giko kirieka nginya ciana ici ragia ciana na miaka 11 na 10 na tutiamba kwiyuria atiri mwana ucio umite ku muthuri uyu urathecangire na kahiu ri aumite ku mutumia onake oikagia kanua ukarakayagia muthuri ri areretwo nu tabe tutuirie miri ya o mundu ni undu umwe kwenda kuga andu aria me kihiko-ini already no nginya we muthuri haku mwenyewe njiraga andu atiriri kihiko ti 50-50 ni igana we haku ni 100% na mutumia 100% tiga kuga ati nguka nuthu nake oke nuthu cha thie all the way nake thie all the way kiu nikio kihiko wendaga igana kwa igana nake kenda igana kwa igana kwa ubati gwika atia ajiriria na wego twitua ria kurugamia mucii waku twitua atiriri ni ndita muthuri maundu maria muthuri abati gwika mucii wake ni gwika nigetha mucii wako ture ni undu wa ciana ciakwa na nginya nie mwenyewe na gikeno giakwa na we mutumia mwena waku utwitua ria muthemba ucio nigetha andu mutie kuharata muracuthaniriria ati ndaheo gitio niguo ngwendana kana ndendo niguo nguheana gitio tondu mawatho ni meri muthuri ni wakuheana ni wakwendana nake mutumia ni wakuheana gitio provision ri haria tukinyite no nginya twitikire atiriri atumia ni mathire githo cukuru atumia ni mathomire matiathomaga nigetha magoka gukuha mwana nafi na kuruga guika uguo wi muthuri ajiriria kuhingura meciria maku kana wi muthomu kana nduri muthomu kana rutaga wira wa wabici kana tari wa wabici wenda kairitu kau gathomu ri wenda kairitu kau karutaga wira ritia kwanjia gukahotomia aikoni we ndungi stand mutumia urutaga wira tafadhali cari utarutaga tondu mekuona ni aingi tiga kuingira undu-ini nigetha ugarure muturire wa mundu hau niho maita maingi andu magucanagiriria ni nyendete kwari horo wa purpose muno wa ngecina ni uwi ni nyendete kwari horo wa purpose nikio njitagwo Grace Destiny tondu njui mundu wothe ni ari purpose muturire na purpose ni kuga atiriri gitumi giaku gia kumbwo please mutumia wakwa giko ni aggressive na ni arutaga wira na ni athukumaga na ni arutagira wira tiga kumwita mu maraya tiga kumuheritwa ritakonie no guareka tondu ni uwi nama nduri wa munyita itikira mutumia ucio aya gugwaka aya guguteithia korwo niwe jeki ya gukuoya na iguru muhe hinya mwikire hinya mu encourage mwararamie na mutumia we waheo hinya ni mundu rumeri na warora wona ni uthia ugathukuma magana matara nake okaga na magana meriri tia gwiciria niwe mundu rume thiini wa nyumba iyo uhoro wa gutuika mundu rume na mutumia tiwe ndukoragwo koranie na mbeca ukoragwo koranie na umbire uria Ngai atumbire na akiuga muthuri niwe kiongo kia mucii koguo mutumia ikara haria he haku hakuinyihia ugithikagiriria muthuri waku ndinauga ati umuthikiririe nginya akurage ugithikagiriria nwe nawe Ngai ni akuhete umenyo na niguo njokete kwira andu thiko ici ni hari handu ukoragwo no menyo Ngai akuheire wa guthutukania na kumenya atiriri hakinya haha kiura ruga andu aingi aria mana na thina nginya muritu tocio wa uthecangitwo no akwire na manama auge ta wiki imwe kana igiri thiru kana haro iria yari kabere gutanekeno ni esiritie kwehera agicoka agiciria keri na nigukwira mundu wothe wanagerera maundu-ini maya ni kuri hindi akinyaga ageciria kana hihi thie atira guthie ngero iria akagerwo ni akerira muno koguo thikagiriria thamiri yaku ya na thiini waigua kumagara na guthie menya muturire waku wi moko-ini ma Ngai tiga oguo mutumia ucio witagwo Rose aria oiga umagara uthie Ngai ni ariheaga ciana ciaku gia kuria handu hokwe matukoro mahurunjukanite matari kundu mangiikara na rikono umetu andu makuiguagire tha magagucangira koguo ri haha ni ha mundu guthukia ngoro yake ungikorwo wahikanirie kana wahikire wendete mucii waku twitua ria kurugamia mucii waku utekorora your partner uria areka ucoke part 2 wakora ati kihiko gitonjirite andu atiriri kihiko ni kia andu eri ti itua ria kuigana kwa igana koguo warora wone ndiwirutaneirie muno no yungi wimwe no yungi no gukuhotomia na gugucokia na thiri twi itua ria kwehera tondu muturire uyu ri muoyo wa tene na tene tutikaheo ni kuhikana kuhikania no wage ni undu wa kihiko kiu tondu ngira kahiu thece mundu tuike mandara ri mwathani ndangigikora hamwe nawe koguo thondekera ngoro yaku thayo na ungi waga thiini wa kihiko please
murango ni muhingo Shujaa Rose, thank you Grace Destiny. Kuri hindi ndirathikiriirie na twina andu ni macokire online. Everything is online. TV ci online, ni Facebook live na kigiothe na kindu gitagwo YouTube. Ndirathikiriirie mutumia waragia na andu aria kwari na andu ta 2,000 mamwiragira. Na andu othe maikagio kiara. Mutumia ucio augaga atiriri, ihinda ni riathirire ria atumia gutamburwo ni undu wa kuruta wira wa bunda. Kuruta wira wa bunda ati uria ukuinuka gicagi ukenie muthuri ati ni rainukire gicagi wambia kunangika na kutaha mai ni getho tamburu. Akauga atiriri, mutumia ni warutire wira. Wainuka gicagi ri angikorwo wina maciringi 200 urathi kwiyunanga na mutungi ndurihe atumia kuu na ni urakirietie employment matahe mai. Angikorwo mutumia wina gameko ri tiga gutinda ugithi kuna ngukua kameko ni 900 inukie gicagi ruga muigue wega. No an African setup ya muthuri ri iwe mutumia kwiyuna ngai na guthi gutaha mai na mutungi ni getho ganwo na kuna nguri na kwaga guthi mugunda tondu ni ugwetha anake moke marime na ni urakirutire wira. Ndiroria atiriri atimia acio ni matarwo guo no gutara athuri acio ao aria metereire mutumia kunangika andu aria maugaga nie kwa gutigekwo ati kuri maundu mangi mekagwo ni muiritu wa nyumba kuri tigari ukuhe muthuri mai magwithamba na kukimuhurira tukuo twake twa thiini kana kiria areka mau mangi ni mamuiritu no kuri mutumia muthuri ugaga gwakwa gutikarutwo wira ni muiritu wa nyumba na mutumia ari wira. Haha mutaroyo ukujoinwo no tondu muthuri ndegwitikira ogu ukengwire Rosa tanaria oru akwandikanwa kaingi ni kega niko ya first of all atumia acio mauragagwo na kunangu mundurume ucio owe no wecoka akamurora akona u ni agacire muno akahio kugwa getha cirikuini ria irerete ndo arete rindu wikaga atwathie magongo atwathie magongo na niwe kuaga tondu ndoka guthie kuonania mutumia uria niki kiuru nawe dutigana na mutumia waku urake aslay please ukimwonithia ndaslayaga angikorwo na hoti wa guslay ke onake aslay athuri ni megubatara maririo na tondu micamanio ya athuri ni ikoragwo imenini gukira ya atumia reke kugie na andu marahota kwariria athuri nigetha mandanduke meci mahinguro maitho tiete matio moe muno te mutumia muthaka ni mwega gukira uyu mugacu wagacia mutumia waku ri undu wake koguo ni maririo nigetha riri tondu ti guthura mathuire mutumia mwega arafu unduire ni mwega muno no ni kuri maundu mangi na ti unduire ni ta muthuka thina keho ka mutwe niki kingituma agikorwo gwaku Nairobi kana kuria uikaraga urugaga na ngasi ri niki kiratuma thio kahinyiriria mutumia waku kiukaga no nginya aruge nigetha maito mona ndahikirie mutumia kawahikagia riko rigitagwo jiko no ni ngu twagukiuria koguo ri athuri ni magi na thii riki gitumaga tondu athuri aingi ni mathomire ndi kana githomo-ini giki he handu matigagirira makaga kuruga muhaka orimu like ignorance ti urimu wa kukiga lakini kurigwo kugwa kwaga kumenya atiriri mutumia wakwa onake no aikare wega thi na arihe atumia gicagi idea nene muno ati onacio me gicagi ni marenda maheo magana macio meri moke maunengo na matahe mai athie kwiyuraga na mutungi wa mbere ndurakenera uhoro ucio gutire hindi uguthakara makiria ni undu wa uguo ndukuongerereka utumia ni undu wa gutaha mai na ni waima mundu ungi wira na wina uhoti na wina magana meri umita namo Nairobi exactly thina ni riri ni kwaga guthie beyond meciriria yagite Shujaa Rose no nyende kuria kiuria kiu na njuria atiriri no wathomithirie no nigetha tuthie break tucokererie no wathomithirie athuri aitu ati matige kurora mami wao hari mutumia wao tondu mutumia waku mamu wanyu gutiri undu ekaga aikaraga gicagi mamu wanyu ndathia micemanio na athuri boardroom mamu wanyu amureraga ciana inyui no we muthuri ri wethaga mami wanyu hari mutumia waku ni CEO wa kambuni nene na guku ungiona atia mamu wanyu hari mutumia waku na mamu wanyu ndarutaga wira wa maofici ni tugukorwo tugicokia kiuria kiu Rose tugicokereria reke twambe tukorwo tuthie break ni tugucoka ndagika ta 10 tu nao na nigetha tukorwo tugitiriha guku niguo Kameme TV muthingi wa ruriri nitagwo Ngeshua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria ndugathie haraya ni turacokereria. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus.
The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Taking control of your DSTV account is easy with the My DSTV app, WhatsApp, and DSTVAfrica.com. Now you can stay connected to the best entertainment at an affordable price by using any of these devices to simply log into your account. It has never been more convenient for you to check your balance, clear an error, make payments, or even rent a movie on Box Office. Manage your account on your terms. The power lies in the palm of your hands. When you download the My DSTV app, use WhatsApp, or visit DSTVAfrica.com. With DSTV's digital self-service. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.
Good morning. Tugicokereria na ni kirekaria mwisho 10 minutes tukorwo tukirikireria debate ino kana direct ino ya haro kihiko-ini na maundu maingi muno mathiete na mbere na gukorwo magithuka andu makoraga na ngero kuri mutumia ucio rathecangirwo na kahiu ciga ciake cia thiri oi Priscilla oi mwathani agakuiguira tha na andu aingi na ngoria thigari ciiku aretie kihoto giake niki muiritu urarugio mutaro kai borithi meku mundu uria wamwikire ngereyo kai eha borithi makire ku makimunyite thiine wa studio twina Shujaa Rose na twina Grace Destiny na turathie na mbere na kwariria maundu ma kihiko na nikurikia turarikia 10 minutes only Shujaa Rose gukuritia atiriri athuri ma expect ki riria marahikania thegio wageci ni kuri kindu in psychology tugaga atiriri kaingi muthuri ethaga mundu uria bana nyina nake muiritu etha mundu uria ubana ithe undu ucio tutikanebere gukorwo tukiririkana undu ucio but reke na wathuri akorwo ni muthuri kana ni mutumia ndugathi na expectations iria mami waku akurerete nacio itondu ringi mami waku aturite gicagi uria mami witu maturerire riu ugakiraga vikwaso kuri mutumia waku ati no kinya akorwo atia noguo in most cases nima andu ni makoraga wakora wabikia mundu abana mamu wanyu na nikio wonaga wendo wa ba kuneneba ugacoka korira kuu gitagati gitagati-ini niki tondu mundu rume uyu ri areciragio guturo behave gatanyi tanyina uria nyina okagira tene ni undu ringi kwari ngombe mucio riku uguo agakora mugakora ni mubiubeirio mai mundu uyu mwi town inyweri so maundu maria mari gicagi setup ri there is no way mungikorona na nikio turauga riu andu makakoragwo mena manage kibiko kiu in a way ati urarete kibiko kiu kia today's standard yes nwanyita akorwo ni na kuria mucie ni twi ciana na nicio ciethambaga igetwara thukuru you know tondu nyina okirire na thimugo thiko ici ni tauni uguo no korwo na ni inyue mutwaraga ciana iriku you turageria kuga atiriri andu matigakorwo na expectations iria monete kwi aciari mageria ku move on na mageka atia maka maintain kibiko kiao angikorwo kibiko giaku gitiri mbara ta icio tuona yes ki maintain geria thiko ici ni kwageire kinya no uthie urore thiine wa social media no urore no Google no wike maundu maingi urore uria wagirwo gwika atia no angikorwo kwina mbara yes please nethiete mathiko maingi oh my god madu homicide iria ya gukorwo mundu ni oragire na thiko ici ni turona mundu oragana aroraga kinya ciana na icio ni thiete yabateire muno meaning that tutangikondo muthi wa ngeci na Grace ni kuga undu uyu guthii uthukite tutira expect gukorwo matumaitu makiigua maundu mega uguo tu manage uguo ndirauga atia akorwo andu eri marorane ira turairwo covid riu twirore mundu wothe ni responsibility yaku ungikorwo ni wona mutumia waku mitaratara eri athiite ni kwitu undu tuingi tutararika mwethere uteithio tondu ithue tugigoka gucafa ithue turinja we ni wokwamba gwika atia gucafa wika akorwo ni mutumia ndeto ria urona muthuri waku athiite ni kuga ona ndurabatara ati guthoma science no predict ni atia gugwika atia gutanabita no guo ambiririo umuthi na nikio turauga in case ni guthukire muno no thie wiikarie na ciana ciaku tondu ni ta kansura jugaga handu horeke ciana ciaku igagia mathina ma psychology later to no marigia anyway uma no wa umari wathi watuika single parent kurera ciana ciaku wiki wi wika nio turera akorwo ni mundurume urarera ciana ciaku wi wika akorwo ni mutumia kwina maundu wigiririki munena nene gukira uria murari murieri uguo we waigirirwo murigo ungi maundu mari urari namo kana ni fan kana ni integrity yaku no kinyo miabatie muno nigetho compensate ciana ici niguo uciretere uturo mamenye atiriri niguo it doesn't matter girerwo ni mami kana ni baba niguo ni tugwika atia no tugukura nayo no kuheana standards wewe muciari single parent no kinya riu ugie na wigiririki ungi munene niguo gukira
uria urari mbere. Haya. Grace Destiny nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Kũrĩ ũndũ wauga twĩ haha. Ũhoro wa moving on. Yes. How do you move on? Wa mbere njugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ emergency na nĩ kũrĩ ũndũ wa kahora kahora. He hĩndĩ ũkinyaga ũkaigua ndũngĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ, especially in cases ya violence. Tondũ ndũngĩeterera uge atĩrĩrĩ ngweterera hũrwo makobi merĩ makinya matano nĩguo ngathiĩ. Yes. Hota kũgrojiri tukuma makobi merĩ makinye kahiũ. Wetereire matano kahiũ goke na ũkore ona ndũnauma nyũmba ĩyo wauma kuo wĩ mwĩrĩ ũtarĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, wona wauma mũciĩ wa mũndũ na mwatigana rĩ, geria mũno ũrĩa kũngĩhoteka. Kono wone counselor no gerie kũthathaũra ngoro yaku na mũndũ ũcio. Tondũ nĩ ngorete cases nyingĩ mũno, he mũtumia wĩrĩga gũkua ciana ciake agĩthiĩ gũcerera mũthuri. Magĩthiĩ makĩũragwo. Oh God. Waumire kwa mũthuri ũcio tondũ nĩ mwaremanwo. Ciana nĩ ciana na nĩ cia mũthuri ũcio. Na nĩ njokete kwĩra andũ ngamarĩria ngamera atĩrĩrĩ, reke tũtige kũhũthĩra ciana. Wĩ mũtumia ndũkwenda gũthathaũra ciana ciaku kũmatigithũkania na ithe wao. No atĩrĩrĩ ĩkĩra mĩhaka ya atĩrĩrĩ niĩ nĩ twatiganire ciana nĩcio ciaku. Tondũ kũrĩ andũ mahũthĩraga kanya kau. Agokaga gwaku nĩ ha ũrĩa kwenda. Agokaga kũruta bunjo kũu ũrĩa kwenda tondũ nĩ ciana okire kuona. Gĩai na kũrĩkanĩra atĩrĩrĩ niĩ nawe hatirĩ. Nĩ ciana ciaku wonaga. Na ũrĩcemanagia nacio hana. Ndĩkũneagĩrĩra kũna. Ũgacioya hau na ngacoka ngacioya handũ hau. Nĩgetha mũheane itĩo ũhoro-inĩ wĩgiĩ privacy cianyu. No rĩrĩ maita marĩa maingĩ tuthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ mũtumia aumaga kwa mũthuri mwĩrĩ. No ngoro gatigwo ku. Oku. Nĩndaga kũmenya nĩ amaũkaga kũu, nĩndaga kũmenya nũ wacokire wathiĩ, na thutha ũcio rĩ ũgakora we muohanu. Tondũ he mũtumia ta ũcio ũraragire ciana ciake kwĩraga wa Ngeci tũthomete nake twathomana nake high school. Arĩ mbere yakwa mĩaka 2 kana 3. Nĩguo. Arĩ mũirĩtu mũgĩ mũno mathabu na physics, arĩ mũgĩ chua. Mũirĩtu mwega tu. No nĩ wendo ũkamũingĩhĩrĩra ngoro, akaga rũciũ thutha wa gũtigana na mũthuri, akaga kuona ũndũ ũngĩ ũngĩoneka thutha-inĩ mwega. Na nĩkĩo gĩgũtũma nginya eke maũndũ ta macio ma kũgera ngero akiugaga nĩ thauti araigua ya mũthuri wake. Tondũ ngoro-inĩ yake ndarĩ amũruta. Atumia rekei ndĩmũteithie. Wahota tu Ngai agũteithie. Akorwo nĩ mũtiganĩte na mũndũ, ohora ngoro yaku no mũrekie nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Ũkoraga mũtumia mĩaka 5 no warĩraga mũthuri wakwa njĩkire mĩaka 5 nĩ matiganire. Ũikarĩte hau ũgĩka atĩa? Tika bonge ikarire tu o nyũmba oro ĩyo. Ũrĩragĩre kuo ũkĩmuonaga tondũ ona wĩ mũrwaru makĩria. Koguo ũhoro wa moving on ndũngĩkĩka oro ũguo nĩ deliberate. No nginya ũbange wĩre ngoro yaku atĩrĩ nĩ ndeherera na nĩ ndathonga. Na waremwo please cancel us twĩ kuo. Tũcariei twĩ all over thaa ici toguo wangeci uga twĩ online thaa ici everywhere. Kwaria na thimũ, kũhũthĩra Zoom, kwaria na WhatsApp, gwĩka Skype, gũtirĩ handũ ũtangĩtũkinyĩrĩra. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ amba wende ngoro yaku makĩria. Ona gũkĩra ũrĩa wendete ciana icio ciaku. Nĩ njĩraga andũ guo na andũ makona ta itarauga wega. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ ũngĩkua mũthĩ no megũtũra muoyo. Muoyo waku nĩ waku na wao nĩ wao. Ũtanamba kũmeciria nĩgetha ũmakuĩre na Jesũ nĩ wakuĩrĩire kĩrĩndĩ rĩ. Wĩthare tondũ wa mathara wethara ona wa mathara. Na muoyo wao nĩ wa ũhũthia tondũ nĩ ũrĩhotaga kũmathũkũmĩra gũkĩra tũmatware children's home. Grace Destiny tũkuonaga kũna kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũhikaga nĩgetha akoima kana akahikania nĩgetha akoima. Rekei tũrute wĩra ũrĩa wothe tũngĩhota mũndũ rita rĩake kũgeria gũthaithĩra mĩciĩ itũ. Kũngĩrema muoyo waku wĩ bata gũkĩra kĩhiko. Nĩ njugaga ũguo maita maingĩ mũno. No ũtũre ũtarĩ mũhiku no ndũngĩhika ũtarĩ muoyo. Nĩguo. Ndũngĩhika ũtarĩ muoyo. No ũkorwo wĩ muoyo ũtarĩ mũhiku, you know. That's a good niĩ ũkũnyona namba-inĩ ya 0724 537 530 0724 537 530 WhatsApp ona kwa wĩnja wa bũrũri kana kũrĩa guothe ũrĩ thaa ici tũraranĩria mũno na thimũ na tondũ social distance nĩ tũramĩmenyerera mũno. Ũkuo nĩguo kũnyona na nĩ ngwenda kwĩra aciari arĩa tũratigĩirwo ciana mĩciĩ tũrerwo tũikare na ciana icio mĩeri ĩyo ĩtigarĩte yothe. Nĩ ngwenda wethere mwana waku counselor. Ciana icio ciĩna stress o torĩa wĩna stress. Arĩa marekaga 8 na arĩa marekaga form 4 they are so traumatized. Mena stress ndũgakire o ũguo. Aria na mũndũ wĩ hakuhĩ nawe arĩrie mwana waku nĩgetha agĩe na thayũ na amenye mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Nĩguo. Thank you very much. Grace Destiny, Destiny Life Skills. Thengiũ wa Ngeci. Ngwĩra mũthikĩrĩria nĩ thengiũ nĩguo twakĩaranĩria. No nĩ ngoragwo na educative channel ĩtagwo Extra Mile Education educative channel ya Shujaa Rose. Mũndũ amĩetha YouTube-inĩ nĩ ekũmĩona. Na nĩ ngoragwo ngĩaria mũno nĩ tũkĩaragia ũhoro wa Kĩrĩnyaga. No nĩ njaragia topics iria cingĩtũma andũ makorwo magĩikarania na ciana ciao na maũndũ ma addiction part of the area iria thomeire clinical psychology,
guidance and counseling. Rĩu mũndũ kwenda maũndũ more than uguo twaria nĩ ekuona channel-inĩ yakwa ndĩna Facebook page Shujaa Rose Wachira na Facebook account yakwa, na nĩ tũkoragwo na toll free number kũrĩa gwitũ Kirinyaga ikoragwo 0800 72 3300 na be ndũhũthagĩra na mbeca kũbũra no thimũ yaku ikorwo na mwaki na cancel ũrĩa ũngĩ mũnyita o wende kwaria naniĩ nĩ egũkũ-direct kũrĩa ndĩ. Thengio Agesi niguo na nĩ ndakena. Thank you. Amwe aro mũrathima. Amen. Yes. Thank you muno Shujaa Rose, thank you muno Grace Destiny nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra. Nĩ next time angĩkorwo tugakorwo na kahinda nĩ mũgoka tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ macio megiĩ hihi ciana citũ ona thĩinĩ wa moving on, tondũ tinakorwo twarĩkĩrĩria kwaria mũndũ agĩrĩire gũthiĩ na mbere atĩa wauma harĩa wauma hihi wauma kĩhiko-inĩ rĩ mũtũrĩre waku agĩrĩire gũthiĩ na mbere atĩa. Thank you, God bless you. Amen. Thank you nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ngakĩona andũ aingĩ mũno mekũnyitanagĩra na ithuĩ ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Mũthoni kwanza gwitũ rĩ muru bunda ndagũrire igĩrĩ ĩmwe ngĩmĩta mũthuri wakwa nayo ĩyo ĩngĩ ngĩta rĩtwa rĩakwa ndingĩtaha maĩ. Thank you mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nginyagia ihinda rĩu rĩngĩ Ngai wa muoyo kũrathime reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njogu wa Njoroge.